Karen Nyamu na Samidoh nĩmakĩtie mwaki nenda-inĩ rĩrĩ Eden Nderitu athiĩte nja wa bũrũri na gũkorwo agĩcera bũrũri wa Amerika na ciana ciake. Na Eden nĩarekorirwo agĩkinya bũrũri-inĩ wa Amerika safe and sound, kũrĩa arakĩamũkĩrirwo nĩ Bernice Saroni, na Eden agĩkiumbũra atĩ she will be out of the country for a while, she will be on vacation, na koguo ndegũkorwo e bũrũri-inĩ. Na thutha ũcio Karen Nyamu na Samidoh nĩmakanĩte mwaki nenda-inĩ makĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri ao arĩa maragĩkorirwo makĩmokĩrĩra after Eden Nderitu visited USA. Na mũrũmĩrĩri ũmwe nĩaragĩkorirwo agĩũkĩrĩra Karen Nyamu na gũkorwo akĩmũria kaĩ ataiguaga thoni kuona atĩ Eden, who is Samidoh's first wife, is younger than her. Karen arĩ mũkũrũ gũkĩra Samidoh and also his first wife, Eden Nderitu. Na Karen in response aragĩkorwo agĩcokia na gũkorwo akiuga ke ndonaga thoni ona hanini, na oho gũkiumbũra atĩ Samidoh nĩwe financier wake. Karen agĩkiumbũra atĩ Samidoh takes care of her financially na gũkorwo agĩkiuga ke ndonaga thoni ona hanini, atĩ Samidoh is a millionaire, Mungu amembariki na wanashukuru. Na this is what happened between Karen and one of her followers, ũrĩa ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ Karen Nyamu, but huonangi haya haki, older than first wife, so ujue tu Samidoh atatafuta young blood, wewe ni financier tu. Na Karen in response arakiuga, "Mimi kitu sinanga ni haya, alafu bora mimi najua yeye ndio financier, kijana ni millionaire, Mungu amembariki, tunashukuru." Na mũrũmĩrĩri ũngĩ gũcoka kũria Karen Nyamu atĩ how is Samidoh, a policeman, a millionaire? Agĩkiuga atĩ Karen Nyamu, police ni millionaire wapi? Na Karen in response aragĩcoka gũkorwo akiuga atĩ you should know people, umemwona na uniform mara ngapi? Karen agĩthiĩ na mbere gũtĩtĩrithia atĩ Samidoh is well off, he is a millionaire, na oho gũkiumbũra atĩ Samidoh takes care of her financially, na oho gũkiuga ndonaga thoni ona hanini gũkorwo atĩ she is older than Ide, Samidoh's first wife, and also older than Samidoh. Na onake Samidoh nĩacokanĩirie mĩario na mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrakorirwo akĩmũkĩrĩra nĩũndũ wa dressing code yake, agĩkĩmũria atĩ kwani Samidoh huna pull neck ingine? Na Samidoh aragĩkorwo akĩmũcokeria na gũkorwo akĩmwĩra, "Ni wewe huna macho ingine." Samidoh na Karen makĩng'ethanĩra na arũmĩrĩri ao kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩrĩ Eden Nderitu arĩ mwena wa USA enjoying her vacation with the kids. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.